Mwendi gutaro kwiragwo ni mwendi umenyo no indi mundu uregaga gukanio ucio ni kirimu. Umuthi ni muthenya wa gukungwira ugendi kana muthi wa ugendi thi ngima, na ni muthenya uria wambiriirio mwaka wa 1970 na hota uria tukiui ugendi ni ugikoretwo hinyiririkite muno guku bururi-ini, tugakihoka haria hothe uri no uremenyerera ni undu wa king'uki giki no kakimenyerera aria wendete. Ndakunyita ugeni thiini wa mohoro gitau getwo Mumbi wa Wanyuikia mwathiriri na njira ya ciko ni Wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria ona thengia wa thirikari gukorwo igitwarithia na mbere birigiceni ya kuruturura itoi mwena wa Olmoran county ya Laikipia, aikaria matura maria marigiceirie rurie rwa Laikipia Nature Conservancy maraikara na haho kumana na gutharikirwo mahinda kwa mahinda. Aikaria ya marauga tharikira ici riu ironania ti wici wa mahiu na gutharano gwa kurithia mahiu kuria maroria thirikari riu guthuthuria nia makoretwo magibanga tharikira ici iria marekuira ni cia kiuteti. Tunyitanire na mwandiki witu kuma kaunti ya Laikipia Paul Mwaniki na ripoti makiria. Paul, ngihoka ni uranyamukira mwaroni waku ukorwo gitwiro ria kurathie na mbere Olmoran. Thengio muno Mumbi, ni ndirakwamukira na njira igwete na otogwo wauga twambite kambi mwena uyu wa Olmoran hihi tugerie kwaraniria na aikari muno makiria ni undu wa kuhaguka kwa ugitiri kuria gukoretwo gucungiriirie ikuo cia andu makiria wa 10 kinyagia riu, kuona ati kiumia githiru muthi wa wena muthuri wa miaka 65 witwo ta Charles Maina ni arikirie gukorwo akiuragwo. Thirikari no ithiete na mbere na gutwarithia birigiceni ya kuruturura itoi ici mugunda-ini wa Laikipia Nature Conservancy, ona gutuika ndeto iria turamukira ni ati ng'ombe no nyingi thiini wa mugunda uyu. Guku tukoretwo muthenya wa muthi tukiaraniria na aikari aria hindi ciothe nio magumagirwo ni thina uyu, na muno makiria makoretwo makiuga ati thina munene ti nyeki kana urithia wa mahiu, kuona ati riria mundu oragwo ti nyeki ikoragwo igiethwo, na hihi magakorwo makiuria thirikari ikorwo igietha kihumo kia uteti uyu kana kihumo kia tharikira ici iria mahinda kwa mahinda maratutariria ati ciumiraga o hindi iria twerekera ithurano nene. Muthenya wa muthi ndi itura ria Karia-ini kuria tugukorwo tukiaraniria na aikari, na ni aikari amwe aria makoretwo makigunika na mitaratara iria ikoretwo ikiheana ni mugunda uyu wa Laikipia Nature Conservancy, kuona ati mugunda tari uyu turi Mumbi ni kuo gukoretwo gukihandwo avocados iria cietagwo cia hash, na ikoretwo ikirutwo mugunda-ini uyu wa Laikipia Nature Conservancy kuria makoretwo makinyitanira na muingi kuona ati ni magia tabarira ta ino ya gukorwo na avocado ta ici urona, na tugakorwo tukimenyithio ati avocado ici iria irahanditwo makiria ma 20 na itanya ria kuhe muingi nirarikirie onacio guthukangio ni itoi ici. Tugakiuria atiriri avocado irokanira ku na nyeki. Tunyitanire na muikari umwe uria twinake haha twire ritwa riake na hihi atutaririe matandiurwo maria makoretwo makigerera. Karibu sana, utwire ritwa riaku no twire uria mukoretwo gukorwo na thina wa uharo inyue ta aikari murawona atia. Thengio muno. Maritwa makwa ni Fauru Njoroge wa Mwaura, muikari wa gicagi gia Kamwenje. Ndeto iria muno itumakitie ni uingi wa mahithukira maria turekwo ni njangiri ici ona matharaita maria menamo. Ona tariu tungitua kuririkana matuko maria mahituku mwaka wa 2013 hindi iria ningi mokite na nditi nene muno thiini wa ciumia ta 3 uguo kana mweri umwe, ndeto no yothe yari thiru. Mwaka wa 2017 ningi magiuka na nditi nene muno, ningi okinduta mweri umwe uguo ri ta ciumia 3 guthi mweri, ndeto no yari horeru. No riu ri undu uria uratumakia muno ri ni ati maregwatia nyeki, magoka makahura andu marithathi, magoka makarithia irio cia andu, magakohora mbembe migunda, ng'ombe rithathi ikiri cio ng'ombe ati cioka yoka kundatha ni yari ya nyeki. Angikorwo ithuĩ nĩ ithuĩ nyeki ri, then rithathi ciao ni cio ng'ombe, tondu andu aya ni mari na muoroto wacorirwo tene muno. Tuonaga ni ta vision ya 2030 nao ni makoretwo na vision yao iria mendaga gukinyaniria, na nikio merutaniirie na hinya munene yo wa gutigirira ni moraga mibango yothe na mioroto yothe na miradi yothe iria irageria gwikwo guku ni ikaria guku. Thengio muno. Tuko tukiranire na muikari ungi atutaririe hihi ni turona kwina security kana thirikari ni rehete borithi guku, ni murata uteithio wa thirikari uramuteithia? Uteithio uria thirikari irehete bado ti muiganu, tondu ona thirikari ikuo matharekera no marathie na mbere. Ugirora kuma kura mahua guthi Kamwenje guikuruka nginya Matwiku, hindi ciothe uko no bunduki o muthenya. Ukaigua hau kienda ni manyita anake ni mahurwo nginya matwaragwo thibitari.
atumia kunyitwo kia hinya, wici matua guka gutharikira, mburi cia iria makua, bunda makua, gutikindu maratiga. Koguo tukona crisis irathie na mbere kuongerereka handu ha kunyiha. Hara Kamwenje borithi ni mageretie ukagubamira o maita makiri ma 10. Ona ira kiumia thaa 6 cia muthenya marare hau ukagubamira. Koguo tukona thina urathie na mbere kuongerereka. Tutiyo teithio witu ungiuka wigana atia nigetha thina ukorwo githira. Yeah. Thank you muno Mubi otoguo waigua ni mateta ma aikari guku Kamwenje makiuga ati thirikari ona yukite no marathi na mbere na gutharikirwo na magakiuria niki giki kana thina uyu wa Laikipia ukuhorio naki. Kuma guku Laikipia County 031 ritwa riakwa ni Paul Mwaniki gigucokia kuri West Studio Mubi. Gatho muno Paul Mwaniki kuma itura riu ria Olmoran tugakihoka thirikari no igugithie na mbere igirutururaga ito icio. Gikundi kimwe kia bunge ni mambiriirie gutindika mugaruruku watho-ini wa ithurano niguo kugiria mundu o wothe ukuruhanitio na maundu ma ngukumio kuhitaitanira iturwa cia kiuteti. Mubunge wa Ugunja Opiyo Wandayi akiaraniria na andiki a mohoro cikaro-ini cia bunge ugite mundu uri no cuke ndabati gwitikirio atongorie muingi. Tunyitanire na Nugari wa Kamau atumenyithie ndeto eno makiria. Nugari, mwarono waku. To inform you and the country that I have initiated a process to amend the Leadership and Integrity Act 2012 and the Elections Act 2011. The thrust of the proposed amendments, and which I trust will successfully go through the requisite stages and eventually sail through in the National Assembly, is to ensure temporary suspension of a state officer, whether elected or appointed, who has been formally charged for corruption and other crimes related to corruption. Such officers will be required to relinquish office pending clearance by the courts. By the same token, persons who are facing corruption charges in court will be barred from being nominated as candidates for elective positions. I am concerned that as a country, and despite the very progressive Chapter 6 of our Constitution, we have tended to believe that people of no integrity, people who are corrupt, can implement integrity and anti-corruption laws when elected to leadership positions. The truth is that the corrupt don't change on acquiring leadership. Instead, they use their positions to entrench corruption, make it part of the national culture, and to protect their loot. Men and women of no integrity use their rise to leadership to invent complex schemes. Kuma cikaro-ini cia bunge gutware nginya Ndigi Maguru kuria minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe ari mwena wa Kigumo Murang'a kuria araigirira ihiga ria muthingi wa thibitari ya Kigumo iria tungataga wadi ciothe ithano mwena ucio. Thibitari no ikoretwo iri dispensary kwa ihinda ria miaka mingi kuma mwaka-ini wa 1961 na riu iratabanirio gikaro-ini kana iratuirwo gukorwo ya level 4. Mutahi no egwikuirwo kana ni agukorwo akimenyithia bururi ciigie murimu wa COVID-19. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi no horo uyu makiria wa Boi kahinda gaka ni gaku. Wakwa ni kumuhoya Gatho cia mwanya Mubi wa Wanyoike County ya Murang'a tutieanangite na tukite mwena wa Kigumo na guku tukinyite thibitari ituraga a dispensary toguo woiga kuma mwaka wa 1961 o riria Kenya yaheagwo wiyathi na thibitari yo tondu iri haha ni tugukorwo tukionania hwaini iturite igia gikiro gia thi nicio cietagwo dispensaries no riu aikari a Kigumo ni mekugunika tondu thibitari no yambatĩrĩtio gikiro igakinya level 4. Level 4 ni kuga thibitari no ni gukorwo na maternity kuria atumia maheagirwo ciana, ni gukorwo na kindu gitagwo renal unit kuria andu mathambagirio thakame aria makoragwo na mirimo ya higo, ni gukorwo na thieta na maundu mangi ta macio. Tukunyitanira na mutumia uri haha
geithania gwaka meme na njira nguhi unjira ni mathina mariku murahitukagira ta aikari a Kigumo na thibitari no kwambatirio gikiro ikumuguna na njira hana ati thibitari no ni gutuguna na njira nene tondu ithu aikari a Kigumo turatuthia kundu kunene ta Maragwa kana Murang'a no riu ni turakenete muno ni thibitari no guka guku riri tugunaga atumia anini ni mariheagirwo ciana kuo ni turaigua kwina gikiro gia guthambio thakame riu ni tukenete muno ni wa thibitari no kurehwo Kigumo constituency na ni tucoketie ngatho ni undu wa CS ni undu wa guturehere gikiro kiu ni wega muno atumia cio ni maugira mutahi wa Kagwe Ngemi na ndirona maito wa county haha maito wa county Sabina Wanjiru Wachege we ni worugamirire ni we wina giturwa kia chair lady kana muikareri gite wa parliamentary select committee ugima wa mwiri na guku Kigumo ni ndona ni twarehe level 4 hihi no twire motungata maria marikia gukinya guku tondu thirikari no ni level 4 na ndiraigua atumia makiuga mathina maria marahitukagira na ni matuikite aguteithika na uteithio uria thirikari iheanite tondu rwo thibitari no ni kurika na ihenya uria kwahota wa mbere nä thibitari no ndirakoragwo ina wodi cia gukomonia atumia na athuri tiga o maternity koguo ona twarikia thibitari no tukorwo na wodi ya arume na wodi ya atumia na koguo ni tukuhota gukorwo tugitungatira andu aingi muno wa Kigumo andu horia marumagara mathi Maragwa kana magathi Murang'a riu mari komago guku na thibitari no yakinya level 4 ni gukorwo na motungata maingi muno makiria koguo mbeca iria iheanitwo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kurehe ugima wa mwiri na ni gutumwo na uria turugire horo wa UHC andu mahote gukinyira utungata na makore dawa na maundu maria mangi ni gukorwo gukigacira muno makiria tukuongera marigitari niguo ona nyumba ciao ikorwo ciri guku niguo marigitari ono mundu anginyitiko utuku oka ni gukora uteithio na ni kuhota guteithio ni marigitari koguo muthenya wa muthenya munene kuri Kigumo na kuri kaunti ya Murang'a na bururi wa Kenya tondu Uhuru no arathi na mbere kuruta wira uria reire andu ake na tutanarikia hau kabere mwecimu ni nguigite wa gwetera kanjira to guku Kigumo uhoro cio wa universal health care ni muthiete kundu kuingi hi bururi-ini no ugwete na njira nguhirira uria rutitwo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta wigi ugima wa mwiri gwenda kwambiriria muno na thibitari nene andu maonete gitego KU Referral Hospital iyo ni thibitari itari kuo mbere ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta thibitari teithitie gicigire gatagati giothe coke tuthie thibitari yo thaya iria irahingũrirwo na gitio kia former president Moi wa Kibaki na we ni gukorwo ikirora andu a Nyeri andu maumite nginya kuria Meru ona andu guku Murang'a no mara benefit na Uthaya Hospital icio ni iria thibitari nene guku witu no turetere ku benefit uria president ere guka guku na thibitari ya Nairobi ya magego na maitho ya Kenneth Matiba no tukorwo tukimikira thiini wa budget koguo maundu maingi ngoro ni program ire etagwo ya MES program iyo ni koretwo giteithia ona koguo kungithi ni ukora machine iria ciku marahota guthima laboratory na uhoro cio wa machine cia MES ni koretwo giteithia andu muno matura-ini ucio ni mutongoria wa atumia Sabina Chege kuma ku Murang'a riu gutware nginya emwe kwa emwe nginya Rware kuria riu mutongoria wa ODM Raila Odinga arariria muingi ciigie maundu matiganite ma githirikari na maria magumeire bururi wa Kenya. Tasini Vision 2030 ya kupigana na ukosefu wa kazi. Sasa Uhuru amejaribu lakini kumekuwa na mvurutano hapa na pale pande ile. Tumeona yale maona. Simeona? Sasa sisi tunasema tunaweza kubadilisha hali ya uchumi ya taifa letu. Kwanza tunaanza kuko chini kupatia vijana wetu mafunzo sawa sawa kuanzia nursery hadi chuo kikuu. Na wakisoma sawa sawa wapate kazi na kazi wa maana ambayo inaweza kuimarisha hali yao ya maisha. Ndiyo sababu tulisema katika BBI, tulisema ya kwamba tunataka vijana wanaweka wizara ya vijana. Tuweza hiyo wizara ya vijana tunaweka hazina pale pesa ambayo wanaweza kwenda na wanakopesha pesa na kule kulipa riba kwa miaka 7 mpaka hiyo biashara yao iinuke. Na vile vile tunataka kuona kama wakina mama wanapewa vile vile nafasi ya kufanya biashara sawa sawa. Jana nimeongea kule na Nyuki na wafanya biashara rejareja, micro, small and medium enterprises. Na nikasema hapo ndio maisha inaanza. Na hawa wakisaidiwa wanaweza kupanuka na wakaje mpaka wawe juu zaidi, wawe watu wakubwa. Nilitoa mfano jana ya Mjerumani alikuwa anaitwa Bwana Benz.
Hiyo bwana Benz alianza kama anafanya repair tu ya machines, akaunda ingine hapa namna hii, akaweka kwenye frame na kwenye chesi, akaanza kunguruma na kutembea. Akachukua mtoto wake msichana, akatembea na huyo msichana. Ni alikubali, watu wengi waliogopa. Hiyo msichana akaingia na yeye kande hiyo, wakatembea naye kilomita 35 ikakuwa hapo. Hiyo model akaita msichana yake ilikuwa inaitwa Mercedes. Hiyo ni chanzo ya Mercedes Benz ambayo mnaona hapa. Sasa nyinyi wafanyabiashara ndogo ndogo hapa mnaweza kuanza hapa chaka, na baadaye mkisaidiwa mnaweza kuinuka juu mpaka mwe tajiri kama Mercedes. Bwana Toyota alikuwa ni anatengeneza baiskeli. Yeye alikuwa ni fundi ya baiskeli. Kutoka baiskeli akaenda kwa scooter. Ucio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga agikihurira ndebe hau akiuga angigicagurwo ni agukorwo agiteithia mbeu njithi na ahuri biashara anini niguo magikorwo magigukuria biashara ciao. Orere itigarĩtie ciumia ithatu mambura ma Mashujaa matabanio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya COVID-19 kũrĩ mũingĩ mwena wa Wang'uru, Mwea. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratongorio nĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Mũmbi Waigũrũ. Muoroto mũnene wa mĩhang'o ĩno nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ wagitĩrwo mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩrĩ matanyĩtwo kwamũkĩra ageni kaunti-inĩ ĩno. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie ũrĩa wĩna ndeto ĩno makĩria. Wainaina. Thengio mũno Mũmbi wa Nyoike, no tũgwa ĩko gĩtarĩria nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema mwena wa Wang'uru gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. No tũgwa ĩko gĩtarĩria nĩ atĩ tũragĩgĩtara thikũ iria igĩtigarĩte 22 tũgĩkinye mũthĩ wa Mashujaa marĩa magagĩtabanĩrio gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga o gũkũ mwena wa Wang'uru, gũkũ mwena wa Mwea. No tũgwa ĩko ĩkiuga nĩ atĩ gavana wa kaunti ĩno ya Kirinyaga Anne Mũmbi Waigũrũ nĩ agĩkorwo agĩkĩrugũria mũbango wa gũgĩkorwo andũ nĩ megũgĩkorwo magĩkĩheo kana makĩamũkĩra njanjo ĩno ya mũrimũ wa COVID-19 na namba nene, kũrĩa agĩkorwo akiuga atĩ ĩno megũgĩkorwo magĩkĩambĩrĩria kana mũbango ũyũ ũgĩkorwo nĩ maragĩkorwo magĩgĩtanya atĩ megũgĩkorwo magĩkĩheana njanjo ĩno kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga andũ makĩria ya 10,000, na nĩ gũkĩona atĩ ici nĩ ceceni iria igũkorwo ikĩigwo kũndũ gũtiganĩte gũkũ mwena wa Mwea, kũrĩa aikari rĩu megũgĩkorwo magĩkĩyumĩria handũ-inĩ hau kabere magagĩkorwo magĩkiuga atĩ maragĩthiĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ na magagĩkorwo magĩkora raini nene mũno. No rĩu gũkĩrehwo gwa ceceni ici gũkũ taũni-inĩ nĩ gũgĩkorwo igĩgĩtigĩrĩra atĩ andũ nĩ magĩkorwo magĩkĩamũkĩra njanjo ĩno na njĩra nguhĩ na njĩra ya naihenya. Na kĩrĩa gavana Waigũrũ agĩkorwo akiuga atĩ nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga na makĩria mwena wa Mwea nĩ magĩkorwo magĩgĩthecwo njanjo ĩno na ihenya nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkĩhota gwĩtiria mũrimũ ũyũ wa COVID-19. O rĩrĩ makĩrĩgĩrĩire atĩ atongoria magĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩkorwo magĩgĩcera gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũthĩ wa Mashujaa. Nĩ igongona rĩragĩthiĩ na mbere mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa gavana Waigũrũ arakĩrekereria ngari icio iria ikĩrĩ na njanjo ĩno gũgĩtigĩrĩra atĩ aikari nĩ magĩkorwo magĩkĩamũkĩra njanjo ĩno na ihenya na njĩra nguhĩ na magĩkorwo hihi magĩthiĩ na mbere na gũkĩgitĩra kuma na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mwĩrori wa Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mohoro marĩa megũkĩrũmĩrĩra hihi na maũndũ marĩa mothe megũkorwo magĩkĩarĩrio kuma mũcemanio-inĩ ũyũ. Reke ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio Mũmbi wa Nyoike kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, o tũgwĩkũrĩte tukiri mwena wa Wang'uru. Gatha muno Wainaina wa Kĩarie kuma mwena ũcio wa Kirinyaga na gwĩtwĩra ũrĩa mũrakĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mambura ma Mashujaa. Rĩrĩ rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ rũkoretwo rũhatĩkĩtwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Thirikari ya Naikuru nĩ ĩtabanĩtie monania ma ũgendi iria-inĩ rĩa Solai ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgendi kaunti-inĩ ĩno. Maya marahanĩka rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa ũgendi. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina na ndeto ĩno makĩria. Wa Ng'ombe, mwaro nĩ waku ũtwĩre ũrĩa mũragĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngatho cia mwanya Mũmbi wa Nyoike, na nĩguo gwarĩkia gũtemera mwĩrori wa Kameme TV nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũingĩ wa matũra ma Thurai na kaunti ĩrĩa yothe ya Naikuru na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ makĩgomanĩte thĩinĩ kana mwena ũyũ wa iria rĩa Thurai kũrĩa magĩũkĩte gũgĩtabania kana gũkũngũĩra mũthĩ wa ũgendi bũrũri-inĩ kana ona thĩ ng'ima. Na ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrathiĩ na mbere kana harĩa tũrũgamĩte nĩ atĩ tũrũgamĩte o hũngũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ rĩa Thurai, nĩ iria rĩũĩkaine mũno makĩria gwakinya na maũndũ, nĩ iria rĩkoretwo rĩmenyekanĩte ica ikuhĩ makĩria mũno kumana na
na ngumo yari ya ukorwo ati ndiajiti ukorwo kurire muci wa Flamingo na ile cio yekaine makiria muno ciari mwena uri ungi wa iria ria Naikuru. Oho ni iria ririkite thaici kugia na ngumo ya ndeto igwitwo ndeto ya iria rikindu gigwitwo ndeto igwitwo thamaki, kona thirikari ya kaunti ya Naikuru ni iri gukorwo igikira thamaki thiini wa iria riri, na muingi wa kaunti muingi wa itura ri no ria gukoretwo ndaraniria na ukahinda gathiangu ni ati ni undu makoretwo makirahira kwa ihinda inene muno kuma riria thirikari ya Naikuru yakorirwo igikira kindu gigwitwo thamaki, na iria makoretwo magitega na muthia ukorwo magiciendia kana makorwo makienderia makoretwo magicari itura-ini riri rira ko ngirunga na mbere yo na makorwo makimenyithia ati gikaro kio muthi na kire kirathi na mbere yo makinya manini kuma aria turugamite ni ati gikaro gikorwo gikimateithia makire muno gwakinya ni ndeto igimaine na gukuria utonga wa itura riri orondo umwe no kindu gigwitwo kumenyithia muingi utonga uri mwena wa Thurai, na kuria marauga mbere yo agendi ria makoretwo magiuka muno gucera mwena uyu ni agendi aguma guku bururi-ini no magitanya ati gikaro kio muthi kana mucemanio wa muthi ni ukorwo kiguciriria agendi kuma ginyagia nja wa bururi, kuona ni kundu marauga kuri na utonga wa kindu ire kuri na utonga wa county kuri na utonga wa bururi no ria o mundu wothe no akorwo agiuka gwikinyia ona kwirahira no makiria mandeto yothe kwina kindu gigwitwo guthi gukuo ni kindu gigwitwo tutaruka na boats, na kiria kirathi na mbere ginyagia ihinda-ini ria andu no marathi na mbere na gukungwira maundu maya na maria maragithi na mbere thiini wa iria riri ria kindu gigwitwo Lake Sarai. Ni riboti tuko tugikuhaririria na gukurehera mohoro-ini maitu maria makorwo makirumirira miario ya ikaria ya oro undu umwe na atongoria marikitie gwikinyia haha matongoretio ni munini wa gavana wa kaunti ya Naikuru mundu ugwitwo Ndagitari Eric Korir. No ihinda-ini riri ni undu ihinda na matha itikiria gugicokia moro mwena rungi wa curi kuri gwitwo mundu ugwitwo Mubi wa Wanyuike, na ni ngoro ngingira iria-ini gikorwo gikuone gataru kuriwe Mubi wa Wanyuike. Gatha muno wa ng'ombe wa Maina ni gugiturehera riboti iyo ya Lake Sarai. Mwiroreri ni wakiona ukiri na kundu kungi gwa gugithie kugenda guku bururi-ini. Gikundi kimwe kia bunge ni mambiriirie kana riboti iyo ni ngukureheire hinda-ini ringi reke ngwire uhoro wa anyiti itemi ruhonge-ini rwa waki wa manyumba bururi-ini ni matabanitie kigomano kia mwaka uyu na itanya ria kuonania haria bururi urugameire makiria ruhonge-ini ruru. Ona gukiri oro uguo kigomano giki ni kiragumeirwo ni unyihu wa aigithia na njira nene undu uria urigitanitio na murimu wa COVID-19. Riboti ino tuhaririirio ni Bataro wa Mwangi. Ni kigomano kia mwaka uyu kianyitite miruhonge-ini rwa waki wa manyumba kiria gitafaneirio guku mucii munene wa Nairobi gikirehe hamwe ataramu ruhonge-ini ruru thina munene mwaka uyu ari ukunderu wa anyitite mi undu uria ugiritanitio na murimu wa COVID-19. Kimotho wa Kimanini wa muikariri gite wa kambuni ya Legacy Regis agitaririo ria thirikari igiteithiriria kwarahura ruhonge ruru. Government has done their part, though we would expect to do them much more. With the formation of the KMRC, that is going to help a lot because they'll be giving loans, secondary mortgage loans at 5% to the SACCOs, and then they have onward giving that at 8%. But the biggest challenge has been the supply, which is what we're working on. Ona gurehi wa magoti ma iguru ni ugwetetwo ta njira imwe ingiritohia uigithia. There is the issue of the exemption of the VAT to the contractors who are building under affordable housing. So we're also working on that. We're also working on getting that exemption. That will also help towards bringing the cost of construction down. Ningi a Kenya ni mahoetwo kunyita itemi kigomano-ini ta giki kiria gigatafanirio mucii-ini munene wa Dubai niguo kwimathira umenyo undu umwe na mieke ya uigithia. If we come here and we partner also with developers here, when we go back to Dubai, we can put together the Kenyans who are there and tell them that, give them confidence as a Dubai real estate company to say there are opportunities as well. Hadi ni Kameme TV mohoro gitauritwo riakwa ni Bataru wa Mwangi. Gatho Bataro wa Mwangi. Micii makiria ya 2,000 gicigo-ini kiao bunge kia Loitoltol kaunti-ini ya Kajiado nitanyitwo kugunika na tabarira ya mai iria ni ya muigana wa ciringi milioni 1.6 gicigo-ini giki kimwe gia kuria aikari makoretwo magithie gwetha mai bururi-ini wa Tanzania kuona kwa ihinda iraya matikoretwo makiamukira mbura ya kuigana. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Tabarĩra njerũ ya gũtambia maĩ kũrĩ mũingĩ wa Loitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 1.6 na ĩgũkorwo ĩkĩguna aikari matanyihĩire 2,000 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ.
Muingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũgũkorwo ũkĩhumũrwo mĩnoga na thabarĩ iria makoretwo makĩoha gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania gwetha maĩ marĩa matarĩirie makoretwo makĩenderio ciringi 50 o harĩ mũtũngi wa lita 20. Unauziwa maji ndoo moja shilingi 50 ya Kenya. Hiyo ndoo moja shilingi 50 ya Kenya, kama unarudi bila una. Gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega nĩo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno na harĩ mũthenya lita 50 nĩcio iriamũkagĩrwo nĩ aikari, na kũringana nao ũteithio ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa kĩguni kĩnene kũrĩ o. Watu wengi sana wamejaa huku kuishi, kwa hivyo calculate itakuwa ni zaidi ya watu 2000 ndio wanatumia hii maji bila mizigo. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũrĩtio kũgeria kũhũthĩra maĩ na njĩra iria ciagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na wanangi ũngĩcũngĩrĩria thĩna wa maĩ rĩngĩ. Punda yenyewe imekuwa relaxed, hazitumiki tena kutembea hadi mbali kwenda kuleta maji, wamama wenyewe wanajiletea maji. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Riboti ĩyo ya Wambui wa Njũgũna nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ. Tũgũcemania rĩngĩ thaa 1 cia ũtukũ twakinyanĩrio, na ngatho cia mwana mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ. Ngũririkanie handũ harĩ na ũtaro wa andũ aingĩ mũndũ ndoraga. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Wagaki wa Mũthoni. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyũ, ikĩgĩa na mĩaraho mĩega wĩ wa bata.